na ndire ndona ana ugaga hakuneha riu ndirakuona uguo ndiragithimira ndirakiona urio wa githogoro area icio we hau very good ni ukoretwo wi mwega ndikoretwo ndi mwega Ngai ni akumenyereire muno na riu ni urekirire macicio riu macicio ndirekira kidogo tondu he ritho ri haha ndirokira ri hana ndare kwirua ndukamake ndo githie muthikiriria tuigue ni mariku makoretwo mekuo niguo yes thank you so much gwire number 1 you are very smart thank you you're looking gorgeous thank you yes mugakanga ni akuonete na karitho ka rangi thank you so much ngeithia muthikiriria witu arinjui turi athikiriria ingi muno silent listeners the mekuo na makeigue maiganeire muno yes he mwanake uranjirire no nginya agathikiriria magesha etagwo ni wa kuria Murang'a etagwo John Gathirwa arutagira CBK akageithia nduthi cia kuu kwao Murang'a ndananjira niha na ciari ake Nyambura na cucu wao witagwo wa Njiro cucu wa Gathirwa wa CBK na mami wa Gathirwa ni mwageithio ni Gathirwa na mugeithie nduthi cia kuu na Murang'a yothe mwageithio ni John Gathirwa wa CBK na aranjira ndenda kwetwo ni magesha that is very good yes hope ndakere wa gwitu Maragwa kana kono wa Maragwa hihi tokorwo ni wa Maragwa hihi no ni njui ni wa Murang'a na ngeithire kanda ngeitagwo Moses ona ikoragwo kuu CBK wonderful very good yes riu ri magesha mekuo mageshana ni maingi magesha mekuo ndakiraga gakugi General ira muthuri ure rutire muoyo ni mutumia wake guthi na mwanake wa tumiaka tunini na no ndeto ni ndarehe umuthi eni areruta muoyo kai na aratiga ndika marua na to ucio kuri ungi ati werutite muoyo ni mutumia wake wa keri kuhura raudi muratheka na megithiti raudi ya hundi second wife adio wagakaigwa kuu kwina malaria akahura squad riu nako gatheka reruta muoyo oh my god riu nona andu acio riu ni matigwo nginya ciana ni ona ni ciana tikabangira akihurire ga squad kangiona ake ugu akiunite kwina magesha nginya ma stress tari we muthuri urahurire tunnel haha Murang'a road weekend Jesus oh my god weekend Saturday na muthuri ucio arari mekanika mutumia tawe agathie agatwara Mercedes S class sire ni iria cikometie hea iria tweheragira bara iria ndaihu nene insurance ni about 1.8 million ona ndigikinyetie ngari yakwa ndagora gukira ngari yaku na insurance mekanika arathi aranyua na ngari ya mwene ya customer oh my god arahurera ima mwaki Jesus ndore wenda korora gaciko kana ni gakinya 280 na ingi ngaikinyete 320 no stress oh god kana goikio ni mutumia kamura we turaga origitaga ngari muthuri namba cigana rekwa ni kurigita mucie na ndore origita ngari na waremirwo ni mucie ahura haha Murang'a road ngari agambata bomb ahe athira oh my god koguo na inyu mekanika to ni mututhikagiririe mutongoretio ni Angorogoni ngai guthie round na squad mukenie tumia na bebe na manyoni na ngari cia client na ngari ciene na riu twakorwo ndirari insurance oh my god riu ta milioni 19 hau ni ciathira kana 15 na riũa rĩrĩ anyway na niguo rĩarire twire ni ire kugukite nacio nigetha turore magesha maria meku ni umuthi ndenda kwariria atumia tondu atumia reke ngwire mani tuguthira mani tuhikire muno turakihika kiroko mundu ekwa muthuri no arabanga uthoni ukibanga uthoni no ni urahika kungi atumia ni tuhikire muno ma na tikihiko ndirahura ona ndirarigwo atiri athuri a moimaga kuna niguo tuhangire topekio ndo atari personal samati personal tondu waroko na atumia ni twaganire na ni tuhikire muno ukaroroko na eno kwe mundu urabanga uhikie gwake
In fact oigo ndaririkana he mutumia yes muthuri wake ni mathiete thibitari na makarcoko makono muthuri wake ndarahota kugia mwana magagirirwo ati ni kuri ndona na ndiroi ni kuri ndona guku UON kundu ta kuni kuri bank ugathii ugakiuga urenda mwarimu kwenda lecturer aria magucitio kwenda ndagitari kana urenda njangiri riu erwo mathie na maracaina imagine muthuri ni kurwara mikiha na ikarema ikahinge nake aracema uguo arathi aratua nyeni na muthungu arobinole muthuri ni wakuria gwitu kwara au riu no akiona bara uria cihiana koguo igo uguo atumia ndreciria ni turacenga he handu niki twikite ndirona ta heriri ta kana tikahingukite kawaganu kana na gutindiko ni andu aya koiga atiriri good people will go to hell. Asa, ona tugitindika good people will not go to heaven. Ona tugitindika gwo ni turetindika ona ithuĩ ni tureita kidogo tondu atumia ni tuthukire athuri onao no tukuhutia hanini no atumia ri tutikihikire muno. What do you mean? Urenda kuga atia? Ndenda kuga atiriri tajena kigongo na Biblia nigetha thĩinĩ ibuku rĩa Hibirania 13 ri Kenya kwanja ndute maitho na nyone wega ri no menya ni ngorwo ndi advocate wa atumia koguo ni uranjariria ona nie ndĩrenda kũigua nĩ hatũthũkĩirie kwanja nie kĩhiko muno Hibirania 13 haria muhari wa inya ugaga atiriri rekei uhikania uheo gĩtĩo nĩ andũ othe. That is Hebrews 13:4. Yes. Rekei uhikani uheo gĩtĩo nĩ andũ othe muthuri na mutumia wake matigekage maundu ma utharia na andu angi matige koguo hindi ria wi muhiku wa tua nyeni ucio ni utharia no ucio niguo Ngai ararega akoiga atiriri amu Ngai ni agacirithia andu othe aria mahuraga umaraya ona aria matharagia kihiko au ni honde kiheo gitio ni andu othe ega tombe tunyite wega muthi atumia uria uraririe ni aria hiku okay ni aria hiku independent candidate umuthi ri abotigane nacio nyambe makihomoke twina stress cia mid term ya ciana makihomoke umuthi yes you see ukarokona ni maturagerithiria ciana ihinda riritu muno ciana iria tuciarite ithuĩ twike hiko-ini tondu rarora kona ni ndahikio ni njoroge umuthi tugaikara na njoroge akangutha miruthi iri ngacoka ngona ni ndona mwangi nake pirika-ini ri akarehe muruthi ungi mutumia uyu arahenia muthuriwe eno ndiraiguire kwina kiama atumia maroiga no DNA ni mararega DNA ciekwo tondu DNA cingikwo mĩciĩ igana rimwe 10 niwe ngirugama. Oh my god, wena ciana 5 no ukarora ciana 2 ri ti ciaku kana ciothe 5 ugakora ciothe atumia batuike that dangerous. We are that dangerous. Ona Ngai arake makani ithuĩ kai muthako wagarurukanirwo mubira wagarurukanirwo riu tora na ithuĩ twike wanja riu you see ukaroroka na atiriri ugacoka ukona ni mwahitania na muthuri ucio mwahitania kwanja Facebook wi haha wanona mutumia muhiku anajia kuga Ngai ni wa kimera kingi to message tungi marama twara Facebook matiendanĩire Facebook amatiendanĩire kũu no kono kuo mwendanĩire to ndano na andu mendanĩire Facebook na magagĩikarania Ngai arĩ njĩra nyingĩ cia gũkĩrigita andũ ake atumia mamena na marandĩka atĩa Ngai ni waimera nyingĩ githuki ni giguthunduka riu wanona mutumia muhiku anajia kwandika tu message tatu Facebook ukamenyaga na status icio ni red card hena haria arongoreirie ndaroima kwa muthuri uyu no ni ebangite handu hangi ona ni uthoni urabangwo tondu arathi akera ucio niiri niyo muthuri wakwa ni akuire no riu ndingikurehe gwakwa ni undu wa ciana you see hau niguo tondu riri hakiri na ciana hau nima hau hena gitio hau ni matirathukia
na you see ni ndo wa ciana mugakiba ngothoni ukendio mutumia arera muthuri atiri apostle no thoni ni arahika weekend ino kana baby top ni arahika weekend ino kana ori ongi no uthoni-ini wake. Ino ni Kenya kana ni urajiri kuona movie cia Nigeria? Asa tionete onemwe ni ndionaga movie ni nyonaga oro wa furo cinema Kenya. Oh my goodness. Mutumia arafa ngothoni wake kwa muthuri agacoka tondu na ithuĩ twĩ ma expert mangahiha agoka agathogothania maka mixing muthuri DJ akagambia cha kihiko gikanjia guthira no muthuri ndaramenya kihiko kirathira niki erora muthuri akona hatire handu hititie bara ici iroimaku kumbe mama ni abangire tene. Eke Julia. Yes. Mutumia tondu agitwika ni wa gugitumiria na patience. Yes. Iyo niyo nature ya mutumia. Angigakinya ni akubanga ruracio niki kiu ekitwo hihi aria muraraniria nao kana aria ukiguite ndandeto icio ni kuri tuthangaraite tuthangaraite twatumia atumia aria be Biblia iria kibebe ucio anageria mirio mugunda nene ngikanua nene ngimicurie koguo ndirariria atumia othe. Kwina watumia ngatha aria nginya mandikitwo Biblia-ini moragio no mutumia toyo no ngioneka haria Proverb 31 woman acio they are there a big percentage. No hena ka percentage kangi ndiramenya karia gaciareirwo kana no uramatara na mendogo muno he muhunjia oigire atiriri ti andu aya ni makabanaga muno ndikwenda kuga kigo kiria igire aigire jagiri cia Nairobi ni ikabana aigire jagiri cia ndikwenda kuga ni ikabanaga uguo no thoni uyu ri urathio no ki no ikabanisi nicio cirathie akarehe gathagathaga agacoka riu ningi akanjia kwira ciana baba wanyu ndari undu okaga ona ni ndimurihagira school fees riu ngori atiriri ciana ni iragerera mageca maritu muno tondu monire muthuri wa mbere wakeri oketirwo Aniko akiragwo ni business partner not business partner ni director you see akiragwo uturutaga wira nake na ciana ni inenehire ni wa ma introduce ithe wa Aniko wakeri Aniko yatuika baba riu ninge mwathie mwahitania mwathie ninge mwahitania baba uyu ri ni murerwo hindi okumage kinya ciana mumenye this is my husband thogu anyu ni amutiganeirie na no mumenye gikeno giakwa ri nikio gikeno kianyu ciana ri my happiness comes first comes first ciana ri ta mutumia ke riga kuingatirwo muthuri ni ciana wa keri akirwo ndukurehe muthuri guku baba muoyo oire nguo na iguru akira ciana ni ngutiga kirumi no ri okanduta kuoyo no ni tukuonana nake. Oh my goodness. Na ithe wa ciana ici ari muoyo ciana igakigerera ihinda riritu guikarangite ri ukaigwa riu ninge mutumia uyu nake ri ni ate wa keri akanjia kubanga thoni ciana ungiuria ciana wonete mababa maigana oigua mugwanja manana kenda you see ukarigwa atiriri ciana turacigereria mageca-ini niki na Ngai aroiga kihiko kiheo gitio ni andu othe atumia niki kiratuma twage kunengere athuri aitu gitio niki kiratuma twage kunengere hiko citu gitio tugatuika itharia tugatuika eno kwiri atumia maraya no kwa muthuri singo cimetwo ni aimagira arutaga bete ici beti urana citu bete iria ikuaga singo beto akarugama masingo metwo akarugama aigwa he handu hena kamuro aria mena thuri agekira bete ekagira kinya engagement hindi yo ya mbere na ya keri na ya gatatu you see nigetha one kiria egukiona ukarigwa atiriri atumia ni kuguruka tugurukite kana niki kurathie na mbere baby top ciana citu ri turamonia mbica ihana atia na ringi wina kana gaka iretu ni ukahota gukera gatikathie kuria mandathi ni ukahota kurunga mwana ucio wa mbere agakwira athuri akuri aria njui mamire ni ana na hena wa gatano ndironire atumia kinya mahenanagia kwina seminar
ukaigwa andu ni mathire ringi God forbid makagia accident na goko ikamba-ini ni makuirwo ni mai muthuri akihurirwo thimu aroiga nie mutumia kwa ndimutigire mucii umuthi ona eguthiaga riri kiama kia Ngirodi na ndiraiga atumia Ngirodi koguo tio kenjuge kiama gia atumia ndige gutuika specific ndigakirwo ningi ni ndakiaria uhoro wa Ngirodi niguo kenjuge gwito tumetaga ladies kwina kiama kia ladies you see ukarigwo niki githukitie atumia mitwe tondu mathukite mitwe fiu ukaroko na muthuri baby top ati tondu ni akugurira waru wa magana meri na kaguku kaigana ukahika eu thiko istorahika waru na ngoko kana matumbo marare ona baby spinach niki githu uirage mundu I'm not married na hindi yo ni kafete akura kana tugetwo ni roho wa gutwika desperate ukarigwo what is wrong nyitirira hau nyambe ndihe biru imwe ya roto yes mutumia nyona no mitambo-ini eciria ikite maita matandatu mawana na muthuri aria athii kugira ihu kana ohanda matigana akaiga ni aragire stress riraima no riu ni ndiramuonire kibiririki-ini akiuga riu ni eguciarira wa mugwanja koguo maundu macio makiriku no Ngai no agugituiguira tha mafio no kaitha cia Ngai ni turaci misuse we are mishandled naratuonagia ithuothe thĩ ng'ima nĩ araciara atuonia ihu akuĩtwo na kĩbĩrĩrĩki kwa roto kwĩna 1.4 million Kenya shillings o ithaa. Can you imagine 77700 account ĩkĩra kameme ciringi 70 na nĩ ũgũcoka wongererwo shopping voucher ya 100 Mwalimu Plus app nĩ app njega mũno ya ciana gũthoma gĩthomo kĩa 844 kana CBC na nĩngwenda mwana ũcio athome ena mwarimu hihi subject kana maũndũ marĩa aratigwo mũno na thutha agacekacekwo agakanikwo kidogo ndũkũnindi gũkorwo we mũciari ũkĩmũikarĩrĩra nĩ egũthoma na mwarimu no heo report make revision na ndĩrenda download app ya K24 Plus app kũhetũkĩra Apple Store ona Google Play Store ya thimũ yaku na arĩ mwana agagĩthoma na thimũ tigutinda mundu othe nyamu ici cia kwirorera uria maundu mahiana mwana agathoma ndagika cigana ona nawe ugagicoka ugakirora mitambo uria giikaire tago ya Twitter. Loto ni marakuhe mweke wa kuhotana 1.4 million Kenya shillings wewe ukugere na ciringi 70 kuhetokera 77700 account ikira kameme ikira kuma ciringi 70 ikihanda munyugi ithaa riri Wangũi aroka atwĩre ciama ithathatũ cia kĩũteti nĩ ininĩte ciama ciao na kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA. Mũtumia ũmwe Gĩkabũ Njoro areire heho-inĩ thutha wa kũmomorerwo nyũmba nĩ mũthuriwe. Taigue ngoma. Macio na mangĩ maingĩũka. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kanyũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugi ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter @Kameme101. Thank you so much. Nĩ ngatho he mũrata wakwa ũkoragwo kuĩtara njĩra arutire mũtumia wakwa mĩtambo-inĩ ya Facebook na riu mena miaka 6 kuma mahikanie koguo hari andu marateithika ni mitambo ona njorua ya kothi ndarehire akinjira marutanirio mitambo-ini koguo hari mateithikaga na hari ikimomoraga tuma hari atumia yes ukaroko na mahika 6-7 na njigua twathie matuire mundu akarirwo raini ni aria nakorwo nao ri ucio ndagagitunyanwo muno ndagagitunyanwo muno twathie matuire
no rä kå ngä kä rema rä no må ndå agäkoragwo hina mwä hoko kå rä a kå ngä nä gå kwagä ra aca he handå onayo ngä kä gerio wakinya handå hinge å kä hinge mahika matatå mana matano rä na tå tarä te na ndå tarä te rä ona korwo nä må hå ri ndå ngä kä iyå rä te må hå ri å thiå må gima ta ibuku rä a passport ndå ngä akä iyå ririe passport ya rå me tene å karora å karigwo ciana nä tå racigä rä ria maå ndå maritå mũno na ndeto ĩno reke ngwĩre nginya kanitha-inĩ na ngacoka ngoria atĩrĩrĩ aciari aya maracagĩrio rũracio rwa mbere makarĩa makaracithĩgĩrĩ ngĩrĩka handũ ithĩgĩrĩ ya kerĩ makarĩa na nĩ gathe tofauti aciari nĩ marathũkũma na ciana marĩ ndeto irĩkũ icio aciari nĩ mahingũrire wash au nĩ wamanyua ngunyo meragwo ndũgaikarĩre na kĩrĩa merĩ ũikarĩre na mwena 1.4 million Kenya shillings oitha by the way ouwa na itherũ wahota gũkorwo nĩ gũkũinũkia mbeca icio ũcoke tũkuongerere shopping voucher ya kuma 100,000 can you imagine